Mr. McKay, mwini wa nyimbo cia kigoco, ni athitangitwo thutha wa gukungia wara andu aria maramwihokete athie amainyire. Uhoro uyu ni wikiritwo mukonde-ini wakiri wa Homethuku mitambo-ini yake ya Facebook uria ugite ati Mr. McKay atumirwo 20,000 ita deposit na thutha wa gutumirwo mbeca icio akihoria thimu na ndakinyire igongona-ini riu. Thutha wa kwanikwo, Mr. McKay ni etikirite uhoro uyu na augite ati ni ekuriha. Ikara mitambo-ini ya Kikuyu Digital TV na ni tugukumenyithia arikia kuriha.